Miaka 5 ya upendo, safari iliyojaa baraka. Tulipanda mbegu za tumaini, leo mavuno yanaonekana. Tulipolia na waliolia, Express Terrazzo, Express Terrazzo. Ukienda leo inga kwa style, every room deserves a brighter smile. From the floor to every wall, Express ndio answer for them all. Price juu, prices sawa, dream home yako tunaweka power. Step inside, feel the vibe, beautiful spaces come alive. Express Terrazzo until it's centered, build a beauty that lasts. Twende juu, twende mbele, every home looking first class. Express Terrazzo until it's centered, shine forever, stand so strong. Kenya yote tunajenga pamoja, Express ndio home yao. Express Terrazzo until it's so strong, build a beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja, Express ndio home yao. Express is so strong, build a beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja, Express ndio home yao. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Nilipoanguka uliniinua, nilipokata tamaa ya maisha ukanipa sababu ya kuamini tena. Nilipokuwa sina pa kuita nyumbani, ukanisitiri kwa upendo wako. Ero wheelchair ane pio na ona nake akiuga ndiguko theri egũkorwo na kamũrigo we kega we aciumia cigana ona no menya na shopping uria kũritũhĩte wathiĩ kũgũra maguta ũkamba gũcoka ũkauga matirauma matatũ nĩguo rĩu koguo ĩno no ahũthĩre na ngoci nĩ ũgũcihũthĩra breki nĩ ici ici ũkĩmũtindĩka rĩ ũrĩhũthagĩra ĩno harĩa wamũiga nĩgetha ndĩgathiĩ rĩ basi rĩu ndĩngĩthiĩ agĩtua gwĩka atĩ ithe tokĩehe no rĩu ũkĩmũtwara rĩ ũrĩthiĩ ũkĩhinyaga ĩno tondũ no ũmumie rĩu ũthiĩ nake ũguo ũgathiĩ ũkĩhinyaga ici nĩ kĩndũ kĩega ĩni na nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩ gĩkũmũteithia. Nĩ njaragia kiugo kĩa Ngai ngauga maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ nake mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia kana ũririkanaga mũndũ ũrĩa nĩndĩ mũthenya wake wa thĩna ũngĩgakĩa nĩ akamũhatũra kũrĩ guo. Na kiugo kĩu nĩ gĩkenagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ngũkĩaria tondũ ndaririkana hihi nĩ harĩ na kawega ona ni ndaneka mũndũ na hĩndĩ ĩrĩa ndatonyire werũ nĩ nyonaga werũ wakwa Mwathani nĩ atũmanaga tondũ ona gũkũ nĩ gũtũmanĩrwo nĩ Ngai. In fact korwo mũndũ nĩ ũkoragwo na korwo ndĩna kamera ingĩamũhingũrĩra mũigua ũrĩa ngwĩraga mwanake wakwa gwĩka atĩa nĩgetha wheelchair ĩno rĩngĩ tuone nĩ yacoka ũrĩa ĩrarĩ. No wanjĩra mama ĩyo ndiũĩ kana nĩ gũthondekeka tondũ indo imwe nĩ kwaga ciagire kwa bundi. No ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ tũgwĩka anjũrie ndamwĩra tũgwĩka atĩa anja no gũcoka acokire nyũmba. No ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũyũ mweka ndũkanariganĩra harĩ Ngai tondu giki ni ta guikia mugate waku mai-ini maingi uria ibuku ria kohereju riroiga
nawe wona wa wikia ni ukaurerera kana ni ukaria matuku maraya koguo geko giki gitikanariganira ni tondu wa gukorwo ni gwoka kurora mwana ucio bugwe witu Ngai akurathime na ngwire atiriri bugwa mawiko maya reke mature thiini waku tondu harari na raiti okire gwaku ona wheelchair yeho no ukionania wendo munene wa gucoka kiamba ukagucaria kuria njikara gucaria jirani kana gucaria namba ciakwa Ngai witu aturia kurathimite kuri ma challenge maingi muno mageragirwo ni ciana ta ici undu ringi ungi ni arahuthira diaper take na ringi ihinda riake ria mweri ni riakinya still ningi ni egukuririra ni tondu wa ruo ruria hihi aragerera na moritu maya unless uteithirio ni Ngai ugwika mwana uyu atiari ndungihota kwihatura na ndungihota guthenganwo nake tondu wa mbere wina Ngai na wa kere ni urenda kutuma atiritwa ria Jehova rigocwo nginya haria hothe uri tondu mwana uyu no wone ihinda ria kumutiganiria no mutige nyumba no tigane nake no ni ngwenda gukwira undu umwe otorio tangioherera ngui na ndumihe gia kuria no gwe tangiga mwana uyu nyumba na ndumihe gia kuria ngui ndagweta ngui ni tondu ngui no tuonete tari na bata no mucie ina bata tondu ni gukwira muici ni aroka nake mwana we na bata muno makiria hindi ri oronania ati kio kia wendo wake wa kumuteithia ndikagira hinya na kumenya ati Ngai nake ni augire ni agoke ekionje nditugo tugire yugaga ndari kionje na ndoiga na kunengereria ona mai makunywa tondu kionje giki gitiakiraga hauki na ndari muhutu na ndwaheire gia kuria ndari njaga na ndwahumbire na wina nguo cigana igiri no ni urendwo neane we mwe koguo ndirenda kuga atiriri Ngai wa mwe waturia murathimite So, Maria Koyodo Ashamanele Onikele Oratoro Kumayo Edeshana Neono Wakaru Wakure Manueli Amokera Bokeso Alasha Kwa Kumani Nimewa Kwa Nekone Wemwega Jesu Yabara Momo de Narusula Ewe aine arigato tingesoria toria mimo meja kare Agesa señore toria Jesu toria mukera isho Akasia kokumani nine wakwa Nekone sewe mwega Jesu Kiambara Momo de Narusula naona uko na wheelchair. Niko na wheelchair. Sasa hii wheelchair. Sasa hii wheelchair ndio natumiana. Na ni mzee. Ni mzee sana kwa sababu hata saa hii unasema ni mzee. Hata imeniumiza hapa leo. Imekuumiza leo? Leo imenidunga hapa. Leo imenidunga hapa. Leo hii. Haya, hiyo kiti. Yaani imekudunga na hiyo kiti kukalia. Shida sana kwa sababu ni chuma. Chuma inanifinya hapa niko na donda. Hapa. Yaani Mungu na yeye anatembeanga ile siku kwanza. Ile siku nagongwa. Ile siku nagongwa ndio Mungu anatembea. Hii ndio wheelchair. Hiyo ndio wheelchair. Okay. Sasa nisumbuanga hata huyo rafiki yangu hapa unaona. Wakati wote sasa tunamwambia hivi iko hivi sasa hata yeye anashinda. Okay. Sasa mambo ilikuwa na
ilikuwa ngumu kwangu sana kwa sababu hii kitu ilikuwa kitu ambao ni geni sana katika maisha yangu. Hiyo ni wheelchair. Hiyo ni Easter gift. Unatia pia shopping kidogo. You at least shopping kidogo tu hapo ya mafuta. Hi, God bless you. At least pate nguvu. Ndio at least wewe kujisaidia kidogo. Amen. Watoto wanarudi shule itakusaidia sana. Haitanisaidia sana. Sasa watoto wataenda shule sana. Shukuru. Nipatie namba yako. 07 0714 936 077. Sawa, hiyo. Hiyo inatoka kwa hekalu. Hekalu. Leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo Bas. Hiyo sasa. Nasikia kama niko kwa ile bahati. Nasikia uko kwa hii gari. Very comfortable. Very comfortable. Yes. Kitu mzuri sana. Naifurahia kweli. Hii gari. Kitu mzuri bwana. Mungu wangu amefika leo. Leo? Hii ni break. Iko na mpaka break ya mikono kwa mwenye anamwendesha na pia yake mwenyewe. Ndio wabarikiwe na Kikamba. Ala onde. Moni mwailite onde. Ebindane yeye asikoko ya Easter. Nondo wangali inone kalila wheelchair. Na kila cho ndemumisie no kondo wako. Ngaina mwathi. Na mwathi mpaka weze kwithia ona bale bandu muto na kwekia sivila ngayo no mwathi mana sinondo kumelelo monde mukoza asino. Ngaina mwathi me ninegwa moyo na ninegwa moyo pio. Uno nondo wa shirikeno eterete uyoyo. Nineze ngaino no mevikia kwanza yasi yake. Na nondo ngaina yake athokumanana. Andu ala meka anesa etela iko kwa panga. Wow. Amen. Thank you so much. Yeah. Songa sasa urudi kwa base. Yeah. Hata nasikia kutuko kaka. Unaweza kaka hapo? Yeah. Unaweza kaka? Kaka tu kwa sababu comfortable bwana. Pumzika hapo. Hai, mambo sawa. Mambo sawa bwana. Tena ni gari haina stress ya. Haina stress. Iko na banja ama nini? Haina stress. Mos. Mpaka kwa nyumba. tendo dogo peke yake leo ana Gatheremie wĩra ũcio
na mwikeo ya ndukanono nĩ thũ koguo twakũnengera kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩrathimo ndũkone mbeca wone kĩrathimo thank you mũno cikonjore wone nĩ mbeca no wega cirore no cio tondũ na ile gũtingĩrĩmba nako abaisikie mũrathime mũgerere mĩaka mũharĩrĩrie ndiro ciothe tũgũtherema amen mambo kuga atĩa tũgũkĩre ndakena nĩ kũzerera na madaraka ndĩ ngũthora ndĩmũririkane mũtũhoyagĩre okay acio the meko mũndũ wothe wanarũgama mũndũ ngai magitagĩra meko nĩguo amen amen magitagĩra corona yo tondũ yambagia na kũu anya mũcio ciothe ibingwo ngai amarore nĩgetha makona kĩndũ gũteithia tũtarũ rĩrĩa mũndũ tarucio no athiĩ kũrĩa biacara in fact nĩ andũ aya akwa maheanaga aya mena kũu acio raho ngai amaigĩra mongerere nĩguo Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo jambo kwaro atia ithuĩ twatuĩka ageni aku aya ũikaraga thĩ ndohotaga gũthiĩ ũthiaga na mogo rĩu nĩhotaga kuma nja nĩhotaga kuma nja ũka nja rĩu hapa nĩ ithuĩ twakũrehera wheelchair nĩgetha ũkĩonage nyamũ ya gwĩthiĩ nayo ĩnĩ githĩ ndĩgũgũteithia nĩkĩ wekire no magũrũ maregire gũthiĩ okay rĩu nĩ twakũrehera wheelchair haha very good very
Rĩu ithe ndwakĩigua no wambata kena nginya mburĩki na gwakũranga no kũmĩthiũrũrũkia no mĩthiũrũrũke ona ĩni. Good. Rĩu ĩyo nĩyo ngari yaku na tũgacokeria ngatho andũ arĩa mandonĩtĩte wheelchair ĩno nĩgetha Ngai akĩmarathime. Ũkũmera atĩa baba? Wacokeria ngatho ũkĩmera nĩ thengio. Rĩu magũrũ marehire thĩna na ũkĩremwo nĩ kũhota gwĩtwaraga. Rĩu kaka ithuĩ gatigũgũteithia. Wĩtagwo atĩa? Samuel Njoroge wa kuma Keno. Tiguo? Samuel Njoroge wao? Wangũgĩ. Wangũgĩ. Kuma gũkũ Keno. That's good. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Rĩu twende tũrore wheelchair haha kana nĩ gũkũigana nĩgetha tũheanaga wheelchair. Koguo nĩ ndaigua wheelchair ĩno yake nĩ ĩraikara ĩkĩmũtĩragia. Koguo twende tũrore wheelchair haha kana nĩ ikũmũigana. Dogo peke yake kidogo nĩgetha eyune. na nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Ubarikiwe na ndũgagĩikare nayo mũno ũrĩkangie nao mĩheane. Ĩni rũgamange. Ĩni gũtinaĩ kũhe atĩ uge rĩu ndĩna njega rĩu ndĩ sawa. Nĩ ũrĩkangie ũneane kana tiguo. Ũrĩigua sana ũkahau nĩgetha. That's good. Ũyũ nĩwe ũrarĩkirie form 4. That's good. Etagwo atĩa? Ũraitwa? Cyrus. That's good. Thank you mũno makĩria, mbarikiwe na mũgĩthiĩ thayũ na tũgũkĩhoka maũndũ mothe Ngai nĩ egũthondeka nĩguo. So thank you so much. All right. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Nyina wa Gacanja nĩ aikĩtie ihoya kana ikaya aigua nĩ tũheanaga wheelchair agĩikia ikaya na Ngai agĩtũteithia tũhota kuonekana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha at least Gacanja akorwo akĩhota kũmove kuma gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũramuona. Ũyũ nĩwe Gacanja na nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ. Hau ũramuona ndangĩhota kũmove, koguo no amuvire through wheelchair na mamu wao nĩ arakĩrĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũgĩtigĩrĩra atĩ Gacanja nĩ egũkiuma hau. Ndiũĩ aroimaga atĩa nĩtũkwĩrwo na rĩu nĩ twamũhũthĩria mũthiĩre kumana na ũrĩa ũheanĩte wheelchair. Ngwĩciria nĩ yakũreri ũteithio kũrĩ family ĩno. Aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila tendo dogo peke yake leo anaona nuru ya maisha. Mzee aliyesahaulika duniani leo anajua bado anapendwa. Kila
Murori wa Barothi wa Thayo TV eno nĩyo wheelchair gacaje nĩ igwa gĩkũyũ tiguo good rĩkũguo eno nĩyo wheelchair twakũrehera na tutina kũrehera ũtũreha sawa ino twakũrehera ikaikare hanini nĩgũcoka ũmĩheane tu we nĩ ũrahona nĩguo koguo nĩnjenda kwĩra mũndũ ũguo nĩgetha ndakambie gũcokeria Ngai ngatho rĩu nĩ ndona wheelchair rĩu nĩ ndona apana ino nĩ kwa ihinda tondũ nĩ ũrahona gũkĩra umagare ũthi wĩra tiguo. Ndawaambia asante sana na Mungu awabariki na wasiwahi kosa, na zile pesa wametumia kuinunua zirudi mingi na mingi na wasiwahi kosa. In the Chief Magistrate's Court at Thika Civil Suit number 1058 of 2009. Hey, 2009. Ejidia Joki Mugambi, a plaintiff versus My Beauty Transporter Limited. Defendant. Decree. Claim for general damages, special damages, cost of the suit and interest. Any other relief and the Honorable Court may deem fair and just to grant. By judgment of this court dated 17th September 2020 in the presence of Mr. Kanyi holding a brief for Juma in absence of the defendant. It is ordered and decreed that the judgment BN is hereby entered in favor of the plaintiff as against the defendant for shilling 6.5 million plus cost of the suit and interest at court rates from 17th September 2020. Particulars of decree: principal amount 6.5, interest of shillings 1.6. Haya, gogo iyo niyo wheelchair yake iria twamurehera na no ega ngwire ndũgũtũra wheelchair-inĩ ici no kwa ihinda koguo kũrĩ ũrĩa ũheanĩte wheelchair no Ngai tũmũrathime mũno makĩria na nĩ yakinyĩra kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmĩbataire na tuge egũkorwo haha kwa ihinda nĩgetha acoke amĩheane tondũ tũtinamũrehera atũre wheelchair-inĩ mũthenya ũmwe no agokĩra na amĩheane na hote gũthiĩ na mbere. Neno nĩ njaga no akĩona ina handũ ha kũigĩrĩra nginya guoko ino yaku ndona ndĩrĩ rĩu koguo nyino njugire mũrathimo na Ngai wa moya mũririkani nĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩmũhe ndingĩmũhe, yani no njĩrire Ngai amũrathime na amũgitĩre. Mwana nĩ ekũgũithio na ndũmenye tondũ ndũratinda nake na mũirĩtu ndangĩenda kuga ndũkamũhũre kana ũmũingate no amenya nake nĩ aramenyerera wĩra wake na nawe wĩra nĩ ũrathi gwethera mwana na no wĩna ciana ingĩ koguo ndũngĩtinda nyũmba. Rĩu koguo niĩ ona ndamoria ndahũra thimũ ngĩmera ndagĩtarĩ augire Tony nĩ agũire na agũire 6 months ago, koguo agũire kũ? Nĩ rĩu ngĩanjia kũhũrĩra kinya neighbors nĩwe mũtumia ũmwe anjĩrie niĩ kũrĩ hĩndĩ ndona mũirĩtu makĩgona mwana stairs no nĩ tene ndigwĩciria no akorwo thĩna ũcio nĩguo ũramũthĩnia but it was the same problem nĩyo yagia mwana ũyũ tondũ maugire the blood clot has traveled a lot na harĩa ĩrathiĩ nĩ ta scratch no natumia nĩ mũkona mistake tondũ rĩrĩ watigĩra mũirĩtu mwana waku wacoka woka wĩ mũnogu wethamba wakora mwana etoro ndũgũtindania nake ndũkũmũrora tondũ no korwo nĩ ma ona mũthenya ũcio agũire hihi ndwamenyire no agũire na rĩrĩa mũirĩtu nĩ ndũnakĩmenyaga akĩmenya rĩu ũcio no athira no rĩu mũirĩtu rĩ na nĩkĩo ngwenda gũbũlta irĩtu ingĩ especially ya maraigua rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ wamenya mwana nĩ agũire rĩ ugatu tondũ rĩrĩ warera thĩna ũgũtũra na mwana ũyũ thĩna ũngĩhotire kũrectify immediately if at all nĩ ugire kũgwati icio tũciana nĩ igwa na mũndũ enacio ni mwana anagwa ndĩmũnyitĩte mwana anagwa ndĩho ndona atarĩ kũgũithia no anagwa ndĩho koguo rĩ wamenya mwana nĩ agwa mũtangĩkire na ihenya uga nĩ agwa hũrĩra mwe ũrĩa ũkwandĩkĩte thimũ tondũ waga kũhũra warera thĩna ũngĩ ũngĩcoka ũnene rĩu toĩ. Wow. Tony ya ndio hiyo gari bas mapata gari sasa. Tony ya ule kumehiga rĩ nĩ ũguo atia higa rĩ rĩu ndengethie okay of course no nginya hige mena yerĩ nĩgetha tata kwa gũkũ gũdeka good
murathime niko ndino wheelchair ni ria gutawikorokia ni kuria thia ndimuikorokagia na rukungu ni rukaga muno kona ciana ni ciramuhumbirania na makuo ciona akihurwo ni rukungu niko no riu ikarire haha ari iguru wega na nimekumutwarithia nimekugia na time ya guthaka nake niko na ona kanitha nitukuhota guthie na agaikarira wheelchair handu ha giti tondu nona ni amienda kuri ite aregaga. So thank you so much Murari wa Borothi wa Thayo TV. God bless you. Ni undu wa kwirutira gwaku kuheana wheelchairs icio ciothe turaheana. May God bless you so much. Asanteni sana. Expressed her answer. Expressed her answer. Ukienda leo inga kwa style. Every room deserves a brighter smile. From the floor to every wall. Express the answer for them all. Kwa eti juu, prices sawa. Dream home yako tunaweka power. Step inside, feel the vibe. Beautiful spaces come alive. Express their answer until it's centered. Building beauty that lasts. Twende juu, twende mbele. Every home looking first class. Express their answer until it's centered. Shine forever, stand so strong. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express their answer until it's so strong. Building beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express their so strong. Building beauty that lasts. Kenya yote tunajenga pamoja. Express ndio home yao. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.